Arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, President William Ruto augĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩhutĩtio mũno nĩ ũthũkangia wa rĩera nĩ gĩkinyĩirwo nĩ ihinda rĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa gĩkũhĩmbĩria njĩra cia gũthondeka hinya mũtheru wa thitima, tondũ ũrĩa ũrahũthĩrwo kahinda-inĩ gaka na njĩra nene nĩ ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa rĩera. We will not shy away from the difficult conversations and uncomfortable realities that must be addressed to achieve meaningful change. We are not here to catalogue grievances and list problems. We are here to scrutinize ideas, assess perspectives, so that we can unlock solutions. I therefore call upon all of us here to use the next 3 days to explore options as to how we can optimize Africa's abundant human and natural resources to leapfrog towards a low-carbon economy while opening new opportunities for climate finance, trade, investment, innovation, resilience, and green jobs. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũthũrima mĩhĩnga ĩrĩa ĩrigicĩirie gĩtarũ kĩa Afrika harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na makĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na hathara ĩrĩa yũkĩte na ũgwati ũyũ ũrĩa andũ aingĩ maretĩkanĩria atĩ ti wa Afrika kwĩrehera. Africa needs between 160 to 340 billion US dollars by 2030 for adaptation, while the current flows are only around 16 billion annually. A fraction of a budget for a blue chip company and foundations attending this summit. Climate change is a pandemic in Africa and is responsible for more lives and economic distress. Climate change is resulting in an increased frequency and intensity of extreme weather events that causes disasters with compounding effects because they do not allow us to recover before another disaster strikes again. We request this summit to recognize the contribution of indigenous peoples' traditional knowledge, which make them more resilient to climate change. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ, mũthenya wa mbere wa kĩgomano gĩkĩ maikĩirie Afrika kĩgeranio gĩa kũhũthĩra ũtonga mwario wa kĩmerera gũthondeka hinya mũtheru wa thitima. President William Ruto akĩiguithia ajumbe kĩgomano-inĩ gĩkĩ atĩ ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika ũgũkorwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. The conversation of North versus South must come to an end. Who did what is not a conversation that we have the luxury to engage in, because when the apocalypse happens, it will happen for all of us, for the entire humanity. President William Ruto nĩ atacukithĩtie Kenya makinya-inĩ ma mbere ma kũhĩmbĩria ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie thutha wa gwĩkĩra kĩrore watho wa ũramati wa rĩera wa mwaka wa 2023 ũrĩa wathĩrĩirie ũhũthĩri wa ngari cia hinya wa thitima na kũgathĩka marĩhi ma ũthũkangia wa rĩera. But the world is asking for a lot. Develop, but don't do it in the carbon-intensive way that we did in the past. Therefore, it is a global responsibility to collectively work out how we do that. We seek to elevate youth participation and inclusion in climate governance, forging pathways towards sustainable development and green growth. And we urge you, our esteemed leaders, to join hands with us in this endeavor. Igũrũ rĩa rũthiomi rũritũ rũrĩa rũrahũthĩrwo nĩ aria kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtarĩria mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera harĩa meciria mao maratũnganĩra nĩ magĩtĩkanĩria atĩ matua ma gũkinyanĩria mĩbango ĩno yothe mekwambĩrĩria na mũndũ kĩũmbe gũtekũmakania kũrĩa oimĩte. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.